Ngai mĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie nyũmba cia aikari a itũra rĩa Kĩmbĩmbĩ imwe ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩkoretwo ĩkĩiga mĩtũrĩ yao hatĩka-inĩ thutha wa gũcũngĩrĩria ikuũ cia ciana igĩrĩ kũrĩa mũtĩ ũyũ wagwĩrĩire nyũmba yao. No rĩu rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ National Irrigation Authority nĩ marĩkĩtie gũkũra mũtĩ ũyũ kũgerera makaya ma aikari. Ũratũreteire athara njũru mũno ya gũtũragĩra ciana igĩrĩ, na mũthenya ũcio woraga nĩ kwagĩire na kĩrĩro kĩnene mũno nĩ tondũ andũ nĩ macaire mũno nĩ ciana icio, na tũkiuga mũtĩ ũyũ twengutĩrio na rĩu nĩ twengutĩrio na nĩ twakena. Kũringana na aikari, mĩtĩ ĩno ĩkoretwo gũkũ ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 100 na kũraiha kwayo gũkaiga mĩtũrĩ yao hatĩka-inĩ kuona no ihinda o rĩothe gwĩre nyũmba ciao. Tũkoretwo gĩtwĩkĩra guoya mũno kuma o gatene we, na tiracirũkire ũroraga kana ũramboka Kiambu ũroraga twana twĩrĩ, na nĩ tũracokeria thirikari ngatho na nĩ tũrakena mũno tondũ nĩ mabũtie gũtũithĩria guo na tũraga kinya gũkorwo na guoya. Mũtĩ ũyũ wĩna mĩaka mĩingĩ mũno, wĩna makĩria ma 100, mĩaka 100, na mũtĩ ũyũ nĩ mũtĩ mũikaru mũno na ũgakũra piũ ũndũ atĩ nginya wĩna irima thĩinĩ, ũguo ũrarĩ o risk rĩrĩa ũikarĩte haha no ũrarĩ ona o njĩra ya kũgwa nĩ tondũ rĩu ũrathiaga ũbuthĩte na thĩinĩ. Rĩu nĩ mahoete mĩtĩ yothe yeherio hakuhĩ na mĩciĩ yao nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria. Mũtĩ ũyũ bado ũrakinyĩtie rĩu tũtiramenya what next, ona ũgĩtwa mũthenya wĩra tũrana guoya moto tũrana kuongeka maafa no Ngai nĩ warateithire mũtĩ ũratuĩka wa kũgwa kwa kwagĩrĩire. Nĩ twarũrũnganire gũkũ na ũgĩtũkenia mũno nĩ ũndũ wa gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ na tũkĩkaya mũno na tũkĩreta thĩna ũrĩa twarĩ naguo wa gũkorwo atĩ mũtĩ ũkorwo no tũbote kwehererio guo no tũkorwo tũrĩ andũ akenu mũno. Rĩu niĩ ndĩracokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtemerwo mũtĩ ũcio, nĩ tondũ tũtikona athara rĩngĩ ya mũtĩ ũcio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.